Thiku imwe tu thutha wa mucirithania wa igoti ria Makandara Monica Kivuti gukua kumana na nguraro cia rithathi thutha wake gutharikirwo ari wira-ini wake kana ga kiumia kihituku, riu ciama ithatu cia aruti wira ruhonge-ini rwa igoti ni mokireire ndeto ino na kurugamia Mihang'o yothe magoti-ini kwa ihinda ria thiku ithatu makienda mendekithia 7 makinyanirio hari kugacirithia riera ria uruti wao wa wira. Ciama ici cianireire tariki 19 nginyagia tariki 21 mweri uyu gutire wira ugakorwo ugithie na mbere magoti-ini niguo kuhe ruhonge rwa cirithania SRC, bunge, thirikari na honge cio gitiri mweke wa kwaraniria na gukinyaniria mendekithia mao. Judges, the magistrates, kadhis, registrars, deputy registrars, judicial staff will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Some minimum measures must be put in place for the safety of our working environment. It's now apparent that makeshift courtrooms and crammed up spaces used as courtrooms are unsafe and cannot be continued. Na kungikinya thiku ici ithatu gutire ikinya ri gukorwo ritacukitio o maugite matigukorwo na thina kuongerera ihinda nginyagia marumbuyo, na uguo ni kuga a Kenya maya gukorwo matekuona motungata megie magoti guothe bururi-ini. Ni turahe Wanjiku kihoto no riu ri kihoto kiu kiroka at the expense ya mioyo itu ni igana mekuragwo nigetha tuiguo riu kuma haha tugareke mathi maranirie na tugucoka wira hindira mekuona ati undu ucio ni wahota kuhingio, no tuongerere thiku icio kana ona tunyihanyihia mangitwita matwire atiriri ni twamuigua na ntweka 1 2 3. Ciama ici iria ni kiama kia majaji, kia magistrate na aruti wira a magoti-ini maiguaniire ati gutire macira maritwarithagio na mbere nja wa igoti kana rungu rwa hema. Macira mothe marethikagiririo na gutwarithio na mbere nyumba-ini ya igoti iria batie gukorwo ikinyaniire ikiro. Gutire macira maritwarithagio na mbere wabici-ini kiumbe cia majaji, magistrate kana kathi. Gutire mundu uritikagirio kuingira igoti-ini akuite mucinga kana itharaita o riothe. Aruti wira a igoti mariambagiriria gutwarithia Mihang'o na mbere magia na uma ugitiri ni ugacirithitio Mihang'o igithie na mbere. Gutire mwikuirwo o wothe uringiraga igoti-ini ahithanitio thiu wake atangikorwo ni kumana na murimu kana ugitiri wake kiumbe. Ciama ici ciugite kwa ihinda mateta mao matikoretwo magithingatwo kuona gikuo kia Monica tikio kia mbere kuhanika na aingi ao makoretwo magiikara na hahu kumana na wira uria mararuta. Riu makiuga makinya ni magereirwo ni gutacukio. Attacks on judicial officers, killing of judicial officers for doing that which is delegated to them by the Kenyans to do, and neglecting the welfare of the judicial officers by the state are just but the living forms of threats to justice. Ihinda-ini riu kamiti ya kurumbuya na kunyabara mirutire ya wira ya ruhonge rwa igoti JSC nitiritie Mihang'o ya kugereka kabiru majaji a igoti ria gucokia ciira riko iria irare yambiririe tariki 18 nginyagia tariki 21 mweri uyu. Na kungikinya hari thiku ici ithatu aruti wira a ruhonge rwa igoti maheana thirikari ndigukorwo ikite ta uria mendekithitie ni kuga a Kenya matigukorwo makiona motungata megemaine na igoti guthie na mbere. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Moirore.